Umuthi tukumulika mathogora ma irio nyomu thiini wa thoko ya Jamhuri Thika kaunti-ini ya Kiambu. Kamandikirwo imwe karendio ciringi 180, mboco muthemba wa gituru ikonia rikendio ciringi 9,000, kilo imwe rendio ciringi 100, njahi ikonia rikendio ciringi 6,500, kilo imwe ya njahi ikendio ciringi 80, mboco muthemba wa yellow beans ikonia rirendio ciringi 10,000, nayo kilo imwe ikendio ciringi 115, mboco muthemba wa irimu ikonia rimwe rirendio ciringi 7,000, nayo kilo imwe ikendio ciringi 80, mboco muthemba wa nyayo ikonia rirendio ciringi 9,000, nayo kilo imwe ikendio ciringi 100, njogu muthemba wa mbaazi cirendio ciringi 8,500, nayo kilo imwe ikendio ciringi 85, ndego special irendio ciringi 7,500, nayo kilo imwe ikendio ciringi 70, ndego ya makueni ikonia rirendio ciringi 12,500, nayo kilo imwe ikendio ciringi 140, ndego ya nylon ikonia rimwe rirendio ciringi 10,800, nayo kilo imwe ikendio ciringi 120. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini na ni njitagwo Weru wa Mwangi.